Sasa uset vizuri. Sawa. Tuko live kabisa. Haya, acha niangalie venye tuko juu producer naona producer akihika ndirame niko arenda guthii ndo agituingiririe ni ukindutire cabi niguo tiga tuhingiririe guku studio na agathii ni utuku Tukorire tukira kuruga turugagire iguru twitage maneiba thaa 5 cia utuku. Karibuni sana George Francisca Kabua. Umuthi twina uhoro mwega muno eni nginya guku twi live eni twina uhoro mwega muno twamurehera yes na muikare hau tugetikire kwehera ona irio reke icure usitoke hapo. Maundu mari urathikiriria guku umuthi ni maundu ma guguteithia muno makiria muno ti hanini, vizuri sana, itakusaidia sana. Na ndi haha ndina my director wa Golden Dream Land and Properties Limited, na ngwiraga aya ni mehotanĩire na uheani wa title. Na ũngĩigua handu hena title umenye already he kindu kiendetio, ni ũyũ ũguo na no ũkore handu hena mũgũnda na hatirĩ na title rĩu ũiguĩte title ukamenya hena kindu kiendetio. Na karibuni sana inyuothe, na itanathie muno mwitikire tu ndihe thirĩ tondu ingĩaga kũrĩha ndahota o gũbutwo wĩra thaa ici. Ndimuririkanie muona director haha mukamenya ni maundu mega twamurehera. Na director by the way ni agenagia muno tondu agikorwo he undu ekaga ni gu consider andu aya matwĩroragira na andu aria maigithagia na Golden Dream na ona aria mataigithagia na Golden Dream. Augire rekei othe moke kuri nie. Itanathie muno ndimuririkanie uhoro wigie project iria twina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Director atanamba gutugeithia tondu ni njui ndamuhe kamweke ga gutugeithia, riu aguthiathiite athiete. Twina broti ci haha matu haha kivandini, na njugaga matu ungihe ithaa rimwe kuma Thika, ona ungikorwo uthiete na speed iriku ni ugukorwo wi matu town. Na ndaherania director uge ni ndaherania na tondu Google ni ciokire, ungithio Google hau ni ukuona ungithie na speed ya 80 within 1 hour wi matu ni handu kuharuruka na ndagika 5. Na ni ona ndiramita walking distance tondu handu rathi na ngari na ndagika 5 hau ni handu hakuhi muno ugakinya mugunda-ini uyu twinaguo wa kuma kwa Golden Dream. Mugunda uyu ri ndirakwira ukomeire rami, na ningoretwo ngikwira uguo rami ya kuma kivandini guthie Masinga ukomeire rami. Na nie kuringana na uria ndirona director, yes, tondu town iyo ya kivandini ni njui ni kwarama muno, no ni possible ugakora mugunda ucio ugakora wi town-ini ya kivandini thiini eni tondu menye town ithiage gucukite yaramite. yes nona eni riu ndiukaga ni Githurai wega Githurai yake mekora yakirirwo muno. Riu ni he handu hetagwo Progressive. Ni Progressive ni Githurai by the way it is part of Githurai. Sure. Nona riu uria Githurai yagucukire githie nginya na kuu ya kule reri ni wikora riu reri nginya na kuu reri ni kienda ona kaharo karia ya public ri
no riu gabocu gaturaniro harä reri-inä tondå nä kanyihire rä u gå gä kä ona maå ndå ta macio kå å guo rä nä ndä rahimitha andå må no baithe ona å ngä rora video iria ndä reka nä ndä ratangatha må no må gå nda å yå wa haha tondå nä ndä ramenya ä no nä thahabu må gå nda å yå wa haha matu haha kivandini o ndagä ithano kuma matu town na å ndå å rä a å rangenia må no må no nä atä må gå nda å yå å komeire rami ngacoka ndarora mbei ä rä a ärendio må gå nda å yå nä ona ndiå andå amwe mendaga atä ciringi 399 ukorwo wina broti ikomeire rami kana mũgũnda-inĩ ũkomeire rami 399 Kenya shillings na nĩ broti cia 50 by 100 na oho tondũ director haha director gũtirĩ mũndũ ahingagĩrĩria angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrĩha broti ona mĩeri 6 tahũra namba ĩno 0727 004455 mwaranĩrie na director haha mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ nake. Na as we continue nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyithagia project iria ingĩ twĩ nacio. Twĩna project cia Malindi o ndagĩka 20 kuma Malindi town wakorwo wĩ mũgũnda-inĩ mũgũnda ũcio naguo ũkomeire bara. Kwĩna phase 1 na phase 2 na phase 3. Kwĩna broti cia 100,000, kwĩna broti cia 130 na kwĩna broti cia 180 na icio ndĩrauga nĩ commercial. Na broti icio ciothe ũrĩa ũkwenda kũrĩha director haha nĩ ũkwaranĩria nake na namba ĩno 0727 004455 waranĩrie na director umwĩre ũrĩa wenda kĩrĩa haya mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Kĩnuthia wĩ Malindi tuko ndani kabisa na nĩ director very soon tũgũthiĩ Malindi tũcerere mafansi maya maitũ. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ broti icio kũrĩa Malindi wenda ĩka ĩmwe ona gũkũ matu wenda ĩka mũgũnda wĩho kana nĩ ũnyitĩte director aca mũndũ wenda ĩka kwanza nĩ ithe ndũranjĩrĩria ũramenjera borehole hau ũguo mũndũ wenda kũrĩma na nĩ ndĩmeraga tĩri wa kũrĩa matu nĩ mwega mũno nĩ ũrutaga irio wega mũno na nĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ na handũ hau nĩ handũ ha gũkũra na nĩ hakũrũ already na mũtige kũhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa mũtũmaga gũkũ ground very bad atĩ ũkera mũndũ ta thiĩ ũndorere mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana ũcoke ũnjire nake mũndũ ũrĩa watũma nĩ hiti fisi mula watu ĩgathiĩ kona kĩa kĩngĩ na kũu thĩiniĩ kũndũ ũraingĩra ta kilomita 7 kuma hau rami-inĩ ĩkauga hau ndakĩona kĩa kĩrendio 200,000 ndũtigane na acio na hĩndĩ ĩyo no igua kũrĩa ingĩrĩte 7 kilometers rĩu agakũhĩngĩca nĩguo akũbroke na ithona iria wanakorwo wĩ nacio ũraingĩra 7 kilometers ona ndũrĩ wendio wendagia raithi kinyĩte mbeca icio kweli citingĩkorwo ikinyĩte ũguo so mko karibu sana njokere rĩngĩ ũngĩenda broti ũngĩenda mũgũnda handũ hothe ũrabatara mũgũnda gũkũ Kenya hũra namba ĩno ya thimũ 0727 004455 Millicent wa Shera karibu sana Mĩrĩ Kĩnuthia na kucheki Alice Dhenya na kucheki Golden Dream welcome Ann Murira yes from county 032 Nakuru by the way director ukigithagia andũ we namba cia county kana tuge 047 00 I'll do that research by the way ino maũndũ marĩa kodigĩtwo nĩ rũno ũcio kwanyu nĩ kũ kwanza rĩu we niyo ndĩ Kiambu tutikire gũkũ tũrĩ Kiambu county number ona ndingĩkorwo ngũhenirie rĩrĩa ndũngĩhota kũmenya kĩrĩa we nĩ namba kĩ ndenda wambe uge niĩ nĩ njũĩ ciothe wenda ngũgwetere nĩkĩ Kiambu we nĩ gũthaka ũthakĩte nani ngũgũrire ndiũĩ kwĩ ũhoro Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ njũĩ 001 no Kiambu ngwĩciria 001 nĩ kũ Mombasa by the way 001 Kiambu ngwĩciria kwa namba 22 twĩ 022 twĩ 022 yes Nairobi arauga hau twĩkĩ Nairobi nginya Nairobi ndũĩ okay we Nairobi we Nairobi twĩkĩ Nairobi rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe teka atĩrĩrĩ ona reke njĩke atĩ tondũ ndona rĩu he kĩrĩa Mombasa nĩ namba 1 001 yes Kwale ĩgathiĩ namba 2 Kwale na namba 2 yes ciathiĩ nakũ namba 3 nĩ Kilifi
Hii Tana River ni county. Yani Namba ithatũ Taita Taveta, mũgwanja Garissa, Wajir namba 4, namba 9 Mandera, Marsabit namba 10, Isiolo 11, haya Meru ni county. Tharaka Nithi 13, Embu, Kitui, Machakos 16. We tu Machakos turathiko tu Machakos na maundu maya ngani tukwenda tumenye tukiritwo ni ciana citu. Namba 17 Makueni, ciana ci uikoroga cire maundu maya mothe tingithira ni ithuĩ. Namba 18 Nyandarua, 19 Nyeri, 20 Kirinyaga, 21 Murang'a, 22 Kiambu. Kirinyaga ni 20 22 Kiambu, 23 Turukana. Yani Turukana membere ya Nairobi. Andũ arĩa mabangire nyamũ ici nĩ makwenda mekire Nairobi namba 1 tondũ mangĩambĩte na kũrĩa mangĩambia tena gũkwaria ma West Pokot mbere itu no imagine yes or no Thamburu namba 35 Thamburu ni county Samburu county yes Uasin Gishu namba 27 Trans Nzoia 26 Elgeyo Marakwet Kinyacio Nandi membere itu 29 30 Baringo 31 Laikipia 32 Nakuru Nakuru 32 Narok 33 Kajiado 34 Kericho 35 Bomet 36 37 Kakamega 38 Vihiga 39 Bungoma 40 Busia 41 Siaya 42 Kisumu Homa Bay 43 Migori 44 Kisii 45 Nyamira 46 Nairobi ni nene ya mwisho Nairobi ni 47 what nikigeto mabeke uguo ara auto sonority nikigeto mahuthie Nairobi uguo no bora tukiambuye 22 by the way hau naho so director karibu sana asante nigetha ukigeithia andu aya na nigetha tukimarĩria maundu maria twamarehera muthenya wa umuthi tondu ndamera ni maundu ma kumateithia by the way mundu uri guthikirira discussion ino ya umuthi he maundu atagathinika ni muringi ever in life yes etiguo yes ni ugi turamuhe for free so karibu sana ukigeithie eroreria aitu na nigetha tucoke tuthie na mbere Tharaba kumageithia reke twambe tutambure andu maigana ona Murugutu Jackson Kimotho Murugutu Jane wa Githurai Murugutu Milly Wambo Alan Jackson asante sana Murugutu Agi Maina Firstborn Murugutu Peps Jane Keshi sasa Jane Keshi Murugutu S John inyu othe Tharaba kuithania ri abara hore kabisa arego ndina homa arahura mundu wa Ngai arahura ikiria Umana gereria irugendo-ini soka botige arahura Saimo ndagura kiria ngo arahura nayo ha director ndungihota kenire kio sawa ndo ahoma Umana gereria irugendo-ini endanaga imuri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukaya na ugi mutikana taho gitumi ya Isiraeli mataho ni tondu ni marire indwiri thahu na kenga yake marekereria thu ni undu wa kuiya mathani make na inyue umanagireria irugendo-ini haleluya ndanaga imuri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagĩa na ugi mutikana taho kugikagia mundu kamwamurania mukagĩa na ugi mutikana taho yes amen all right ngaigua ni ndi mundu mukenu na ngagatha Ngai ni undu wa kanyaga ka na ndagika ino arikia gutuhe ngacokereria ngatho tondu niwe muheani wa mahinda niguo Saimo kumagara gucoka kuonana na tha cia Ngai kabisa Ngai aturekerie tha ciake areka tuone muthenya wa umuthi nima niwe turi hamwe ora hamwe na mwiroreri wa tabara ya Saimo K urothe atwirorera na tu live on location yes ni wa Saimo K niguo ni ndicenjetie maritwa no Fred Kahura makiria mothe Jesu ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa amen niwe agakurutaga wire Saimo nigetha
kumenya twirigaine niwe kuragia mundu ahana atia ndigwete kana gacoka na thutha no ndathi na mbere na rugendo na aria marathi ona kana ngaigua kaigiuma handu huno ndinyitireire ndire bathi ya matwini ndirekia utiki yes ndakwira ni no menyete ri andu marutanagira wira na makainanira turungu kwanza akoriro by the way na kaundu kau gathi waikoraga mami ni macemania na mutumia fulani wa kanitha na ni nduka muguthia mwakora mwaruga matandeka 45 45 minutes yes together niru awira kwari kweganga tukovia maundu macio kwari kwega rukoguo twacokere ngatho niguo ni ndo gutwe ihinda rina ndagika eno saimo tikwagia twagiriire muno no tu no tho cia Ngai ni andu ingi muno me mathibitari ni andu ingi maturora mari wodi ni andu ingi maturora mari kundu gutiganite ni andu ingi maturora me maburi matiganite saimo grace ya Ngai akore hamwe na ithuĩ oro hamwe na mwiroreri no hari hothe mwiroreri wa Saimo K akora giturora good morning, good evening, good afternoon depending na flori hihi we ure okire ekona mahinde maku ma rucine ekona mahinde maku ma kureraje ekona mahinde maku we ure hau wira-ini ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikiira ku tune thini wa Saimo K na aria magucoka merorere thutha uyu niguo ni tumwendete muno kabisa taru mundu ugwitwo Nyambu Flow ni Nyambu Flow ni imire ugu ai athire bururi wa nanja uyu yani arakwithia arakora umenya arakora ati ekurekeria ekure nja wa bururi in UK haha kire United of Kino ndoge murogu no metha ici nikiria ni wake ndasa ayuka kaicera ayuka kwa kaicera wethe ni kuri Ngai no be amubro ndiari yakwendeka ruo na maithori sai mureke ngwire andu mo makora ihutu tiri wa kioro ndimaru turarega uco kurigithia tiri wa kioro tondu ni kura septic ndio ndo bagocoka kuganyumite kura ihutu tiri wa septic wa septic ni gakuhe tero turuga tiri wa kioro tondu ro tugukundira muno no ru technology ni cenjetie muno igatuma kwa jago septic ru undu ucio kana wira ucio ri ru turiugaga atia kabie kuhuthio nyumite kura ihutu kiri ru menye ciana iria citurajira citikamenyaga maundu macio cingita ukwo na maundu macio niguo but we thank God nikukwira gatiriri ni kuri andu megucoka maturere thutha uyu by the way na ni andu bata muno na ni andu macoka ma comment hau na makiuga tura matwarithia na twacokere Ngai ngatho no ndo inyuothe muri abata na nikio Ngai arabata na ithuĩ muthenya umuthi Saimo niki gitumite Ngai atuhe kanya niki gitumite ukoro uri muoyo niguo hena gitumi ta njira gitumi kimu tondu Ngai ndarikitie nani thank you tondu Ngai ndarikitie nawe nikio Ngai aheanite mweke ucio agatuhe ithuothe but Saimo undu ukoro waki ha muno kro hihi twananga mweke uyu na nikio turi ha nginya utuku tha ici tondu ugu Kenya thini wa East Africa mathairi mane mathaini mathaa ithatu na thaa ici ni ithatu cihandite wega thaa ithatu na ndagika 20 no tukuga mweke uyu Ngai atuhe tukatunyitane hamwe na erori aya tukuga mweke ni gutukuhuthira uria Ngai egututeithia na nigetha mundu wothe akorwo agiteithika koguo ni mweke twaheo and we really thank God. Amen. So far so good na reke njuge ati otogwa korwo kiuga twina project kundu gutiganite kuri mwana wa matu turamere 399 kuri muguru wa cash kia 50 by 100 na reke ngure Saimo ni tugithina mbere ni ukunjuria why you should invest in matu. Okay. It's very important ukureke ureke uhando. Okay. Tondu tukiendi hando to bakora itumistiganite na maundu matiganite na ni undu wa uguo re twina kuri mwana wa makutano 699,000 kuri muguru wa cash na kuri mwana wa Malindi tuna project face ithatu wagota face ya mbere ni ya cigirigana rimwe cash face ya kire ni ya girigana ya 30 cash na face ya gatatu ni girigana ya 8 cash ko depending na hari ukwenda girigana ya 8 ni kuona commercial face ya gatagate ni girigana ya 30 na face ya haria mwisho ni ciringi girigana rimwe koguo wothe kuri na title na mafu ogienda no kuhura namba ya thimu ya 0727 004455 kana wanirie monero gana CEO 0743 422222 0743 yes na ndio ugo Saimo ri twakigatha Ngai tukagathaga yes ukwenda ate na andu aya riu ri niona hena maundu maigana ona director ngoretwo ngiuria yes ta Saimo
na nä ndĩrecirĩtie kũrĩria mwĩroreri twĩ nawe haha Okay. tondũ tarĩu ũkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda rĩ twambe twarie ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda tũtanaingĩra topic-inĩ ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũndũ ndĩramenya ũngĩteithia mwĩroreri mũno. Tarĩu niĩ ndĩ ta Simon ũmenye mũgũnda ti ta ũrĩa ũthiaga harĩa nduka-inĩ ũkauga nengera maĩ maya ũkaneana ũgacokerio na okorwo he kũndũ andũ manatunywo nĩ ũgũri-inĩ wa mĩgũnda Kurĩa gũtunywo ndokaige gũte gũtunywo mbeca ciũraga gũtunywo ũgũri-inĩ wa mĩgũnda na nĩ ndĩrendaga director ũndarĩrie atĩrĩrĩ tarĩu niĩ at least ndĩna knowledge kanini no he mũndũ wĩ haha mũndũ ũcio rĩ ndarĩ agũra mũgũnda ona atĩa ndoĩ angĩambĩrĩria kũ nwanyitha ndangĩũka atĩ athiĩ harĩa rũgame mũgũnda-inĩ nĩ ndagũra mũgũnda ũyũ kĩai mbeca rĩu you see nĩ harĩ process ĩrĩa mũndũ abataraga gwĩka atĩa mũndũ ũtarĩ wakũra mũgũnda rĩ agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũ nĩgetha ndagekore agĩtunywo kana agĩte agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria. Okay. Thank you mũno Simon. Njuge kambuni ya Golden Dreams tũgwakorwo kiugo tũkĩambĩrĩria na nĩ ngwenda tũthome ũguo kĩũria kĩu wa njũri. One, Simon twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ matete mbeca mũno twambe twambĩrĩrie hau nĩguo andũ nĩ matete mbeca twambe twĩtĩkanĩrie ithuothe nĩ ma na andũ arĩa matete mbeca rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtete mbeca kana nĩ kũrĩ mũndũ mbeca ciake cirĩtwo directly kana indirectly. Directly nĩ kuga atĩa mũndũ ũcio eyumire kũrĩa na kũnyua akĩyuma na akĩyoha mũthiori nĩgetha hihi agatiga tore maandĩko maugĩte thĩinĩ wa thimo 13:42 atĩ nake mũndũ ũrĩa mwega atigĩre ciana ciake magai nake mũndũ ũcio agĩcoka o harĩa maandĩko-inĩ agĩthoma kĩndũ gĩtagwo mĩhaka akĩona kwa ruo ũrĩa rũhana na akiona kũrĩa kwao kũgayana kĩndũ kĩu gũtikorwo kaũndũ kahũthũ mũno na akiona ndahota gũgathiĩ gũtuĩke ciana ciakwa cikarĩa thĩna rĩrĩa itarĩ muoyo. Simon tũtiethaga nĩ ũndũ wa ithuĩ twethaga nĩ ũndũ wa generation ĩrĩa ĩthutha witũ because our generation matters a lot nĩgetha tũtikana matige thĩna-inĩ. Koguo haha harĩ mũndũ umagarire agithie nja wa bũrũri no menye mind you mũndũ ndarĩ maratathi na nĩ ngũraga nĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragira nĩ andũ aingĩ mũno marĩ nja wa bũrũri me thĩinĩ wa Dubai me thĩinĩ wa Qatar me thĩinĩ wa Lebanon me thĩinĩ wa Saudia nĩ andũ aingĩ mũno Simon me thĩinĩ wa US Seattle Washington DC Massachusetts right kuguothe nĩ andũ aingĩ mũno but matirĩ maratathi na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa kĩeha mũno na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa kũmakania mũno na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ thĩna mũno na tiga thĩna nĩ thĩna mũnene yes na ũndũ ũcio ũgakorwo ũcũngĩrĩirie mathĩna matiganĩte tondũ nake mũndũ ũcio thĩinĩ wa kwĩyuma gwake akiuga no nyende ngagũra gatĩri mũndũ ũcio Simon rĩ akĩamba akĩhoka andũ ao akĩtũmĩra brother yake kana mamu wao mbeca arĩkia kũmũtũmĩra rĩ brother yake rĩ agĩthiĩ site visit na akĩmũhũrĩra bacon mbica hamwe na akĩmwĩra nĩ ũcio mũgũnda of which tima nĩguo aboeherie ũndũ ũcio ndwarĩ wa ma athire kũndũ kũngĩ athiĩ handũ site visit rĩ reke ngũrĩe ũjanja ũrĩa marahũthĩra athiĩ site visit rĩ agĩthiĩ agĩcoka akĩhũra mbica no mĩgũnda yothe nĩ bacon akĩra sister yake nĩamũgũrĩra agĩthiĩ mũgũnda na onania na ahũraga video hamwe koguo mũndũ ũcio akĩoya ikinya ũngĩ agĩtũma mbeca enjerwo Simon ũngĩgakora mũndũ wĩna story mũno nyũmba ĩgĩakwo nena kamera atĩ nĩ kĩrĩa arahũra ũmenye he mũndũ ũratunywo ena video arahũra na tũrĩ andũ arĩa makaga ũngĩkona kandĩro kamũgũragĩra mandathi mũno kĩmwe karĩnjaga kamũgũragĩra tũmandathi kamũgũragĩra rũciũ mũndũ wa cairi nginya ĩkarehe kĩrĩa andũ mũtumia ũrĩa wa ũcũrũ thaa 4 agoka thaa 7 agoka thaa 10 nĩguo mũndũ ũcio mũtuĩrie mũno tondũ mbica icio arahũra he mũndũ ũratũmirwo kũrĩa nja wa bũrũri. Rĩu he kĩrĩa he my friend wĩho na nĩ sorry nĩ kwaria ũguo no ndigũkĩmĩgweta arĩ na hamu wako handũ na rĩu mũndũ ũrĩa hokeire rĩ nĩ mũndũ very close to her mũndũ ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ wehokeire mwaka ũcio atĩ cotton ĩrĩa ĩ hau rĩ yahũthĩra ciringi 300 kũruta atĩ matu nĩ hau he cotton ĩngĩhũthĩka ya ciringi 300
guna kai de ko amumenya mundu ucio can you imagine nona kare giconoko riu ni onanjirire atiriri Simon Nyombe riu hari akinyite ndaigua tekunema ngimuria niki ngibuatirira ndathire nginya hau mwako-ini ucio ndathire ngimwera video ngimwera ndenda unyonie cotton iko haha handu menjete kiria itagwo septic ngimwera ndenda urore haria maram yambirie handu ta hamugu akinjira ni mbeca iria huthirite ma ngiri magana matatũ kuruta cotton ya nyumba ya kabangaru kanini ka bedroom andu matura mangiruta mawira mamathire maria mokire gurakura turakomba kudina mundu directly otete mbeca directly okay Simon atumire Elda muhuja na kwanja kekwenda abotiga ndutire hake muhuja Elda Simon Elda gatumirwo mbeca Elda kibura ni ndite muthuri wa kanitha negeko utia no me athuri kanitha ne agite ukinya ukira huja by the way no maragia maikarite uguo ni ndu wa Ngai ni ukumenya ati Jaiso ni amenyereire na ni ahonokirie mwaka wa 1978 nugo twacemanirie nake macho kwa macho na kanitha-ini ti kunyitwo ndanyitirwo amen ni mwene ndetwari ni mwene nderehire ndiendeire na ni ngwenda kumiriria anake aria marahonoka ihinda-ini riri ndimwire mugie na wigiriki mukuru mwina hadafu na muthome mukuru mume wihia-ini murore uria muthuri umugwitwo Ibrahimu ithe witu wa witikio uhoro wake na mundu gwitwo Isaka ndamwira atiriri murore mutumia amenya no nginya ciuge na murore Ibrahim makaheo karugano ka Juthu ona agerio na mutumia wa Potifa mwana kĩcio ndaigana kugwa magerio ndaigana agitiria Jehova ndekaringiria karwimbo ona Sara muhinyiririe agie mutumia ungi arugamirie uguo kiuga ni wega tondu ona rahitithio Sara Yesu akimenya mahitia make koguo wemenyagira mutumia akomete muikare ta thingi muranie nathi mundu ucio akwaririo uguo ri muthuri no waririo na mutumia akuria kurero tiga turota kwarekia Sara wakuone thina atwahota gukarekia Sara waku niwe gumenya Sara waku Biblia ugite kiga kiki guthumbura ni kaba ungigetinia nigetha ukona muoyo kuu nitukumuthaiithana ma ndakwira mundu ucio na na mutumia wakwa nyina wa Kamau eko okogeithikana hindi yo akorwo hi for example yagurire nyina makoretwo mari ri mbia cia gitate kana bonathi ya kahwa kana ya macani riu tondu he haria turatubeca ri no meke kuria thuri kanitha tiaga aike they keep on checking the surroundings okay yes na manya tondu okay sorry to say this no ne kuri ukoraga nginya tari wakora kundu fulani ati mutumia fulani ni aratigirwo ni muvu yes nicio ciuka they want to take care of the cio tuku yes wa Kamau Kamau Ngai no akumenyereire muthuri waku turari ndugu muno na ni uthokite muthuri waku kuma hurukire ni urari na kiha muno ndi akoya tumeja twanjuire ndakurire ona mari uka ukurora ni ndite muthuri wa kanitha ni ngukuhe kiende gia kurira gucoka ni ndi kuroraga juro tumahona ki ate magana matatu asa wewe no utumagona matano riu nyina wa Kamau no menya ni kurara thuri iyo ni athire oha ya gotera matano riu mutumia kona uteithio cire ukorage hurite imetha igimwe yumite nyumba iyo ndo cikoragwo na tũcui cienjereire ũguo no ti othe no rĩ kũrĩ arĩa mahana ũguo
Tikometie gacuĩrĩ na thutha ũguo kaũndũ. Nĩ athuri akanithania ndiarĩtie. Na tũgoti twĩho na tũmĩbito twĩho tũmĩrĩ bottom. Ni. Arabu rĩ moka nginya kagoti karĩ tuge for example rĩ. Tuge for example wa kama. Nĩ mekaira kagoti keho karĩa gakĩrĩa. Gaga tiga redio tiga ni Kamaruni aringanisha na kamufuto fulani agoka no kamuri kiguire ona tu ndira gathuri na ndire to kwene kema gĩa swa yes ate gĩa swa ni kĩa Catholic Catholic Men Association ntu kwene kema gĩa swa o thutha wiki ukareherwo mahore getha makumĩrĩrie no mibango yothe ma digira na nikio ndoka gũkũ turare tugibanga maũndũ macio one arabu ndatuane arenda gukoma no ngari yako nĩ thumburĩte mũno mũthĩ tarĩu he ngari ĩrĩa gũcenjia kamba kamũndĩrie guo nĩ ũrecikaga cithia cika disconnect battery athiĩ kũhora ndĩrĩgie kũruma ĩno yeni gwĩka atĩa rĩu ũkanyitana ndo ararire kũnyitana gai ndakwĩra reke kwĩre rĩu rĩ nake ũrĩ wĩ harĩa rĩ nĩguo agĩtũmĩra Eroda akatumiwa pesa ya shamba nĩguo agĩtũmĩrwo Eroda kamumagie maandĩko reke ngo thutha mũtheri nginya mũgũnda rĩona nginya mũthĩ ũyũ nathi gwĩtia kĩrwo ndũgathake na maguta atirĩrĩ athuri onasa ũcio twako mũthuri ũguo ũcio mũrathi nĩ hĩndĩ twĩhingĩte to tũrahoera kĩrĩa twĩ fasting tondũ mũnjĩ witũ nĩ athi Israel tutwakĩra athira ndege akĩrwo koguo rĩ tiga mweke nĩ rwa kũhe riũa rĩ nĩ kwenda fasting matera kũhe riũa ndikaringĩkĩre kũrĩa werũ-inĩ koguo no mbeca ciaku ciĩ na akahunjĩrio number 2 criminals yes he did in a plane called the Vakala in a clothesline you know the clothesline yes ndakore icio rĩ run for your life icio nĩ mwaki don't touch don't joke anointed yes nĩgo kwĩhingira nĩgo kwa ukena gũcambia ndungata tondũ menye rĩngĩ rĩ no nake ngũre nĩ gwathũkire ndiũ nĩ kĩandũ menye kĩa Ngai ũguo gwathũkire rĩu mũndũ wĩ harĩa arora akona mũndũ ũrĩa ingĩhoka kũrĩa no ndungata ĩno nyonaga gwa Simon K ukamĩhũrĩra thimũ ndungata ena kamũgũnda ndĩronire kĩkĩ na ndĩrenda ũkangũrĩre akamwĩkĩrĩra tũbeca tuothe ndĩrenda ũthuthuria nĩwe ndĩrĩhokaga nĩwe ndĩhokete arabu ũmenye andũ aitũ ngegũra harĩ wiki nĩcio ũkagĩa ũtuthugithanagia na andũ aitũ mũtungatĩri ũcio kamba akamenya andũ acio matigũithanagia koguo gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo nĩ rĩu kwanza mamwĩraga atĩa niĩ ona ndĩrakĩhũire akamwĩra ciĩkaga atĩrĩrĩ reke nyambe thiĩ ihoya rĩa thikũ ithatũ ihoya rĩa thikũ ithatũ nĩ gũbanga nĩkoragwo na gũkũ kĩendige kwaria mũno ndĩrengere irio akĩmenya hĩndĩ ĩyo nĩramenya mũgũnda wa Golden Dream nĩ mau nĩ thirĩ na itanaini ĩmĩbangeire wamũhũrĩra rĩ ĩbangĩte yahũrĩrwo ndĩkĩrĩma nĩgũkwarĩria ndĩkĩrĩma nĩ tũrahoera semina ya athuri ndĩgĩthiĩ kwĩhinga nĩ ũndũ wa ũyũ ĩgĩũka ĩkamwĩra atĩrĩrĩ Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ sister yaku sister yaku nĩ wakorogire nĩkĩo matendaga ũhoro waku na mũthuri wa sister yaku augire we nĩwe thĩna yes na mũthuri wa sister yaku augire gũtirĩ kĩndũ ũkainũkia yes ukenderio guoya kwaje nĩrikara mbeca icio wamatũmĩire in one or another no nginya ũkorwo ũtũmĩte mbeca nĩrikara mbeca iria wamatũmĩire icio nĩcio magũtũrire nacio magĩkũnyita na niĩ nĩ Ngai ũranjĩrire atĩrĩrĩ wĩikĩtio irima-inĩ rĩa nduma ndĩronire ũkĩharũrũka irima rĩtarĩ gĩturi no Ngai nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ goca Ngai nĩ gũcemania na niĩ tondũ niĩ nĩ maũndũ maku mothe igokĩra thaa 9 cia ũtukũ ikamũhũrĩra thimũ niĩ reke ngũire ndona mathandũkũ 3 mahiũka mbere yaku na rĩmwe rĩarĩkĩtwo rĩtwa rĩaku it's a manipulation, it's not a joke manipulation hey my friend na rĩu reke ngũire tarĩu thaici sister yaku kũmũhũrĩra thimũ wone ndangĩoya
ni ukamhura rucio ithe matietarĩtie athaikioya ndakwĩra mutumia ukahwaini uri urajirie muhunjia riu mutungatiri tugwika atia nindira kamugunda at least nigetha ri ciana ciakwa citikanirie thina riu tondu reke ngwire agabangoi agathomerwo mandiko maria wathomagira utonga wa mundu uria mwaganu ukarĩo ni aria thingu ore thimo 22 o hau iguru ri egwite mundu uria mwega tigaire ciana ciake magai thimo hau 22b ri ekigwa atiri naguo utonga wa mundu uria mwaganu utigagirwo ukoragwo ni ciana cia aria thingu ni toguo ta thiruri rwa bibi yaku itarora riri thimo 14:12 okay na bathome bandiko matikiri ndwikire thimo no kiri ndweke kwa thimo 14:12 Google thimo 14:12 yes wadirikania twĩre andũ aya ũrĩ igũrũ ũrĩa gũthiaga no rĩu aya tũraria rĩ ũhoro wao rĩ ti ahunjia arĩa metĩtwo nĩ Ngai aya nĩ arĩa meĩtĩte yeni ĩtiguo gũtirĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai ũkonagia andũ ningĩ ona mũndũ wĩtĩtwo mũndũ wĩna wĩra wa kũhunjia ndarĩ ndangĩkorwo na mathaa ma gũthiĩ kũgũrĩra mũgũnda wĩna mate no akorwo na mathaa mau atĩ ume haha thiĩ agakũrorere arĩruta wĩra wa Ngai nĩ nathiĩ akarute mbia wewe wagĩrĩirwo kũgũra mũgũnda oke atherie yes so nĩ gwĩra ndungata Proverbs 14:12 birauga atiriri there is a way which seemeth kwĩ njĩra nyingĩ cionekaga right unto a man kwĩ njĩra nyingĩ cionekaga karĩ cia ma thiĩ kahora but the end thereof are the ways of death kwĩ njĩra nyingĩ cionekaga karĩ cio njega mũno no mũico wacio nĩ gĩkuũ taigue no kuonete ta njega kuonete ta njega niguo no mũico wa ũndũ ũcio nĩ gĩkuũ ĩyo nĩ thimo 14:12 niguo no nita saimo koguo rĩ mũndũ ũyũ akambia onete njĩra njega eni no nĩ gĩkuũ rĩu kũna gũkuonia rĩu rĩ ũyũ abangwo no nĩ njĩra njega no taigua harĩa gĩkuũ kĩrĩ agagĩtũma mbeca nake watũma mbeca njega we na cigĩthoma na cikĩamũkĩrwo niguo thikĩrĩ harĩa gĩkuũ gĩgũkĩra nĩ kũrĩte njĩra nĩ njega no nĩgĩo njĩra nĩ njega no nĩgĩo ũcio nĩguo mũbango na hau nĩho tũrĩ na nĩ ũkwĩhoka na nĩ ngũrũgama na reke tũcokerie atungatĩri othe ngatho arĩa marũgamaga na ng'ondu ciacio na maticiĩtithagia arĩithia arĩa matarĩ a mũcara reke ngũrũ ũmwe Saimo nĩona nginya nĩtũkaga insurance niĩ nĩ ahunjia ingĩ mũno magũraga mĩgũnda na ithuĩ so many aingĩ mũno na nĩ ahunjia aingĩ mũno nĩ nginya matũheaga kanitha kambuni ya Golden Dream tũthiĩ kwao kanitha-inĩ twarĩria ciama icio twarĩria atumia twarĩria athuri tũmarĩrie tu nĩgetha at least rũciũ ũkĩmakĩria gũthondeka rũciũ rwa andũ acio na ningĩ mũno na tũmacokerie ngatho inyuothe ma atungatĩri arĩa ega ana manaroho nĩguo arĩa matungataga Ngai na manaroho arĩa mendaga andũ ao matonge tondũ Saimo ndũgĩtirwo kĩnjĩra nĩ ũgũtonga na ndũranyonia njĩra ya gũtonga nĩma hapana nĩguo wanjĩra nĩ ngũtonga ũnyonie njĩra ũrĩa nyonie nĩkĩ ngwĩka yes very true our faith without action is dead very true hamwe no rĩu nĩ kũrĩ angĩ monithagia andũ njĩra ĩyo njega no nĩ njĩra ya rĩũrĩro nĩ njĩra ya gĩkuũ nĩguo koguo rĩ arĩkia gũtũma mbeca rĩ thutha thikũ igĩrĩ akerwo nĩ ngathiĩ rũciũ nĩguo nitaenda kesho arĩkia rĩ we ugathĩna sema kilio ũgaiciria atĩrĩrĩ aca ũkamba gwĩciria week 1 mahoya week 2 mũcemanio tondũ nĩanjĩrĩte he maũndũ arahoya week 3 nĩguo mena kĩgomano kĩa ahunjia Mombatha week 4 nĩyo rũmweri ũmwe nĩyo nginya ndũrĩ na njĩra ndũngĩciria atĩ no gũthiĩ ũguo ndũreciria week 4 rĩ ũgeciria tokorwo nĩ ndĩracokire nĩ mũnogu mũno busy week 5 rĩ week 5 rĩ ũkambia kũnyitwo nĩ kĩtũndũ na gũkũ thutha nĩguo kamũthũ wa fulani kamũthũ wa gaceke ũgathiĩ bata ũkageria kũmatua makarema matirauma week 6 rĩ ũkona reke nyambe hũrĩre Saimo ũranyua maĩ maingĩ ndĩmũtarĩrie gasinario wĩra na gwathire ũrĩa Saimo rĩ ndekire ona no naĩ ngĩona mũhunjia ũkaigua Saimo akwĩra atĩrĩrĩ tareke nĩ gũkũhũrĩra ũkambia kuona Ngai tondũ nĩũrarigwo atĩrĩrĩ gũthiĩ atĩa reke hũrĩre director gũcoka gũikare atĩa director agakũria nĩ ciake watũmaga waregire kũnjĩra nĩkĩ ũkahũrĩra ũkanjũria no wanyitire mbia akũria irĩkũ nĩ ndĩragũrĩirwo buroti wĩtagwo atĩa
Okay. Geta ndomira gibande giaku ndume kuria office watu mire okay na ikora plot na no ikatire ndumire gibande ngurorere ndumire gibande ngurorere wathi kurora ngwire na agagituma gibande no na reke gwituma tukirora gutire kinya mundu tucio urakora plot yo arauga agurite yandikitwo ondie kinyoka ku nake ni Kamau kana Wanjiru kamuria binama ndagitumite muhunjia nona muhunjia ucio andikagirwo message igano nona kire korikirwo kana orote ndugato we na akabro guo akama blocker na kero ni nguguthira kirima-ini ni gukua ni gukua utakufa let me tell you Saimo andu ingi ha meja wa bururi they are victims yakoro ni megukua yes but the one thing I will tell you ti mundu henaga muoyo ni ngai ungekua ndukanenderio ni mundu ndukanenderio ithu tumite ngai ikoraga goguo we ni to urahunjirio uranjira atiriri ngai jangikuraga oguo ngai atasainite gikuo giaku he cannot afford to lose you yes ona he muhunjia wanjiririe atiriri we ni ureraga pet for example ni kule andu mareraga pet urereka guiwa gachiwa gakore gekire gachiwa yara kaguika baba gachiwa kau Saimuri nie ndakagura ri ngigira atu jomba ngigira iratu okay jomba stikingiragio haria tondu tuingirite iria na kore igathorikira ithina hariri na Ngong Road ni hendagio riri mamati maria magukomera makoma matumitwo haria komaga aikagurira kioro okay uragirwo nginya kioro edi we gatigithia goro uguo no nginya konia ni wa guthie nikogi ndigangiri ukenda uri gikagurira gakiria gaka no ni kai mugota gaka hau ni ha gukoma andu metu pet no they can testify na mamati moko tunya mutu ko tutoka muno to Ngong Road hari tuka muno twendagio hau ikagurira ndakagurira ri gikaigira nyumba gikaigira kioro na ruri tuthie kingiri iratu kingure kaguikau ni kaganu nona kiratu giakwa nona ha muico-ini kari handu hamwe gakuria kiratu nona mwana worio ukajira nego kana kio hindi ingi kari haha na kio mothori gakiria otaho witikie ningi na siriri kana ukari kugaga kana menya nginya haraka no kuria gakiuma Usaimo na umenye kari kiratu yako gikiaru kindura nginya muthi uyu watike survive na kiratu kio na ngithina ki office ndikamucemanio no bako ndikiendete alafu wekirie tege koguo eso kagaithie kwerere basiri pas ma ke meta watia Macrocs gagaithie haria Macroku gakiria otaguo gakiria gaia Macroku mana na kiratu yakwa iyo yari memenyi reke ngwire ndambire gukenda okira nguri ngai utagurithire gicunji gikumi mothe atiri kadahire memenyi uba nona utuko ucio nona gwikia kare kwa urenda wanyendeirie kare koru tumako ngukwiraga atiriri ruto imagine ati ngwendaga gukuonia kiria kingituma mundu angigakwira ngai ni agukuraga nguonie ngai ndangikuraga we ndungirera gachiwa watakau ucoke ati uthi woe thimbo uke ukahure hapana ukorage no wike uguo na we mundu no menyo ni nyamu ona mwana waku no umwike uguo ngai ndoranaga riu he andu angi no mekaga atiriri kana hunjia angi mekaga atiriri ndiu niki mahuthagira tondu taru he mutumia wanjiririe atiriri o guko mitambo-ini ni njira wa mundu maingi muno director we ndoyo uria gwathire no asainire muhunjia uguo document akimunengera mugunda that was spirit of manipulation. This is not a joke. Na ti mugunda wa raithi amusainirie uguo akimugarurira taito arafu yake munengera agitigwo uguo. Can you imagine ati riu ni wehokera mundu ta ucio ati ni urathi gukugurira mugunda mahuthagira riri ni kuri maroho ma kwanduma na mahuthagirwo ndiriro ni kuri riri ati ni kuri kundu nginya mathiaga guthambia rurimi ati oka ha ari uguo andu othe makamuma thutha ui ngai rurimi rukagira ona monge tubuata ingĩigua ngoragwo ithuĩ rĩka mũndũ anyaririe guoya kĩnjĩra thikũ mũgwanja nĩ ngũkua haiya ĩno mene ndĩraheo ceki ya gĩkuo ti ceki no
kana nĩ you know we umĩte harĩa we ona ti tĩri wa kĩoro we anga nĩ ũrĩa ũgucagio nĩ katapira nĩkĩo kũrandigitha kana waheirwo ceki kana mbeca cia andũ aya ceki werirwo atĩa tũrĩa kau waheirwo thikũ mũgwanja tamba ũndarĩrie hau aheire ceki tũrĩa twĩre andũ aya maũndũ marĩa makoragwo meko aheire ceki na nĩrerorera nĩ cia mũti ndikĩgũra nguo ni ũkĩrwo nĩ ũguo akĩnjĩra nĩ ngũkũ haiya ona ũkĩrĩa hunjia mendagithia andũ guoya tondũ makanitha wake nĩ ũgũkua ĩni no karumĩrwo harĩa altar-inĩ reke tuone kũrĩa gũthiĩ very unfortunate but one thing nĩ njugaga ndigwĩtigĩra kwaria maũndũ maya tondũ arĩrĩ the reason why we wahonokire rĩ nĩgetha waragĩrĩrie Ngai na nĩgetha ũheage andũ aya the truth yes na ũhoro ũcio wa ma ũcio nĩguo theri na rĩu ũngĩaga kũmera ũguo rĩ andũ aya nĩithe matigũtunywo na mekũrĩa thĩna mekũrĩa thĩna mũno magũtunyĩrwo gũkũ twaga kũmera rĩu tuma rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũyũ ndoĩ kũgũra mũgũnda na andũ aya matoĩ ũhoro wa process ya kũgũra mĩgũnda rĩ mũndũ nĩ atunywo nĩyo ũkoraga nĩ mehoka andũ ao kana ahunjia kana arata agatunyĩrwo process-inĩ ĩyo because ndoĩ ũndũ o wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tũtinokaga kũrumũra ironda no tũgakũmwĩra ma nĩguo nĩ kũrĩ twarĩkania nacio nĩ kũrĩ ũngĩ Saimo mũrata wake atunyirwo na aigua agweta nĩ gũthiĩ kũgũra mũgũnda akora akamwĩra tũtige wariganĩrwo kĩama kĩrĩa twathiĩ tũkĩigĩrĩra mbeca citũ cikĩnyua kagera ndũtige makaugithagio bu but let me tell you nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩ atĩa gwathire nĩkĩ gĩatũma maũndũ mau mahanĩke because ũndũ wothe no nginya ũkorwo wĩna order ona kwa Ngai nĩ kũrĩ order nĩ kũrĩ protocol yes hamwe gũtirĩ kũndũ gũtarĩ protocol na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ order is because people andũ matirenda kwĩrwo ma andũ marenda handũ hamayatire magĩkwo magĩcwingagio kwaga gwĩka research due diligence Saimo ũtanagũra mũgũnda amba ũmenye nũ ũrakwenderia nginya mũndũ ũrĩa ũrakwenderia amba ũmenye nĩ Fred Kahura arũgamaga kambuni ĩtwo Golden Dream who is Golden Dream nĩguo Golden Dream rĩ yambĩrĩirie rĩ andũ marauga atĩ ũhoro wayo and that's why Saimo and I repeat in this show is there anyone wanaigithia hamwe nĩ kũrĩ andũ marore thĩinĩ wa tafari icio twĩkĩte na Saimo marore comments kũu they just see very true nginya tũrekire ĩrĩa gĩtungati kĩrĩa kĩendaga kũndungata ũtukũ na hall harĩa wathetirwo rũhĩa yes ũkĩrigwo atĩrĩrĩ rũhĩa rũrũ na ti rũrĩa waitĩrĩria Daudi maguta nĩguo na Saimo no wega tondũ nĩ wandirikania no nderu ciakwa no ndĩramenyerera kũringana na maandĩko maugĩte ngũra nĩ nderu cia Harũni nĩ icaigana 33 nĩ thaburi 1 tũkũrora no ndĩracimenyerera Saimo thĩinĩ wa andũ acio rĩ magĩkora ruo-inĩ no tũrĩ kũmera atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathire amba ũmenye nũ ũrakwenderia andũ marauga atĩ horo ĩgiĩ Golden Dream and this was Saimo I want to pose another question tonight arĩa maratwĩrorera kũrĩ mũndũ wĩ hau wanagũra waneka thũgũrĩ wanekĩra mbeca ciake kwa Golden Dream na ndarĩona kĩrĩa agũrire ndarĩona kĩrĩa agũrire nĩguo kũrĩ mũndũ wĩ hau wanagũra kũrĩ mũndũ wĩ hau waneka transaction na Golden Dream na ndarĩ ona kĩrĩa agũrire nĩguo kĩu nĩ kĩa mbere number 2 no kurire kũrĩ mũndũ hau wekĩrire mbeca ciake kwa Golden Dream tondũ niĩ gũtirĩ kĩarĩ kambuni ĩrĩkũ ĩngĩ nĩguo kũrĩ mũndũ wekĩrire mbeca ciake kwa Golden Dream na ndarĩ ona title Ngai na mwaka mĩaka ĩrĩ tell us your experience tongi ũranjĩrire ndirakwĩrire ũngĩ wanjĩrire agũrire brot like 2 years ago na ndarĩ title nginya ũmũthĩ yes na gũthiaga atĩa ũgakora atĩ mũndũ nĩ agũra brot na akaga title tondũ wa maũndũ marĩa andũ marugaga hamwe nĩgetha gũpost kiu hamwe tondũ waga kwa Golden Dream ũkũmenya atĩa history Saimo nĩguo history taruri tu Baraka Gardens history turamedia atĩa turamedia ciringi 399 harĩa tũredia Saimo rĩ hena neighbors nĩguo harĩa tũredia Saimo rĩ tũrĩkĩte phase 1 na phase 2 tu hamwe harĩa tũredia phase 1 rĩ na tũredia phase 2 rĩ maruga atĩa
Uguo wambe uike research ngikwe neighbors aria me hau. Yes. Ni moke matwire atiriri ngitieto uka office tia data ya phase 2. Okay. Arandirie nao ona wenda andu ocio the mahurire thimu morie how was the transaction between you and Golden Dream? Can I trust them? Number 2, check whether the company is registered. Okay. Like for us, we are registered as the Companies Act 12 for the Register of Companies. To register to kiwatho. That's why it is called Golden Dreams Land and Property Limited. It is like a registered company. Urore kana company ni registered. Kana registered. Niguo. No ntu yamwe. Aretare we me dohari. Ndo mundu to Kenya. Kenya ri ni atwire tumutumire document niguo cia Golden Dream tu hamwe niguo we have CR12 we have on actually don't have to come mothe check online if you want to know whether the company is registered check online niguo but as you check online check the history of Golden Dream niguo netia tuga shaman title deeds our DNA ugo turaiga ri niguo andu atwendeirie maruga atia. Very true. Check our dhini wa history ito dhini wa social media platforms ito na sai mo o wiki maita mere ndire kore kagiriga testimonial aka post kiri ni kando aria managura niguo na nderire na kabiha nderire kabi ni turatwara taito mashinani na this time ara turathi nawe bas tugatwarira bas tugathi nawe Hadi nawe nigetha riri andu aya mataukwo uguturuga niki because when you talk about history of something ona migode ndire history saimo mugode umako thirikari niguo tamwe ilo entry number 1 entry number 2 igoka kuri mundu urio entry number 2 ni title issued with thirikari the government of Kenya GOK igacoka kiga title ni umire yo tuka title issued ikauma igaingira entry number 3 entry number 3 ile ikiga ni Simon Njuguna. Okay. Simon Njuguna ri entry number 4 ikiga title issued na date wa hiro title yori. Hamwe. Yuga maundu macio mothe. Aya. Uguo riu we urenda kugura mugunda wa Mbithio maundu history yo yothe. Yes, that's why twira nikona riu ri taru ithu tukugura mugunda ri. Na ndire kuhora ithu tukugura mugunda ri. Ni maundu mareko tugurumagira. Number 1 Simon. Toba guthi wasifu ithuwe. Wasifu. Nigetha ndo matikano ne thina. Ndio magura kafuroti. Ni turagura a land chunk of acres. Mukamba mugathie gwacifo tukamba guthi gwacifo twathi gwacifo ri tukanyita tondu cifo gutiri undu atoe wa area yo eni na tukamusainithia affidavit hamwe ati niyo family ino saimo reke nguire kugura mugunda niwe kwendia niwe na mutumia waku boy child kugura mugunda ni waku kwendia niwe na mutumia waku and that's why saimo we are very careful ithu tukigura mugunda no nginya tureherwo twetie mutumia atuhe consent tuhamwe tondu mutumia ngira gucaina macoka makanyitana muthuri wake mekirwo mbeca akama uga tutiriguithaniirie aya mugunda ucio wekirwo caution ogekirwo caveat ukanjuria hindi ige what is a caution what is a caveat uguo ri mugunda ucio ri ndungihota kuwendia ringi and let me tell you ni kuri andu mendagia bado wikitwo uguo and this I would like to advise even my fellow CEOs and directors kindly don't be in a hurry ni andu aingi mundu ready oya mugunda ucio buroko utinangie urehe andu urehe family ingi we wa family imwe urecoka urehe family ci nyingi ci hamwe so be very careful thini wa uguri wa mugunda ona ukigura toini wa cifo ru ni akumenya atiriri mugunda ni ukoragwo na bara mugunda uyu ni ukoragwo kana cifo ru okiraha cifo ri atwambe tuthathaurire history ya family eno na mugunda uyu ore family eno itinwo na mugunda uyu ngai uguo tinyume haha atethie matu ndacemania na muthuri anjire ni arendia mugunda wake ndimwikirire mbeca ngarurire taiti ithu tikaga uguo no nginya uthi gwi cifo no nginya tuthi gwa cifo cifo atwira atiriri andu ane ndimoi na njuga uhoro wao ni njue migendere yao tukamwira ndio gituoka na mutumia wake gwa cifo tukamwira tugathi kwa dio saimo nginya muthe ni gutura dio haya tugathi kwa dio dio tukamuria dio ni moe muthuri uyu niwe mutumia tondu saimo where there is a transaction of money nona nginya kairitu kuga cirikuini atuika acucu niki akiro kaire kare wekagira kona ni kwa mutumia wa muthuri uria aya by the way yani
Uguo mundu wothe no etiwe mutumia. Aya, no mekora make up ya kugunyaria nginya uthio. Eni, nginya makiria hakiri mask ciekiragwo. Ukahana gacucu. Na gathie. No gacuia ukagura kiria gicu. Ni ujure mucu. Of course. No gathie. Mukorani no we mwene. Uguo uguthie na mutumia akinya kwa dio. Saimo mutiro re munene wareke gwikira wareke kumekera mbeca. Kaire tu ona gatirutagira nguo kundu kungi o ngari-ini. Kana wa guikeria. Gathikira umenye ukikanyita. Transaction na mugoderi itherũ ni ukanyita. Gekaira kiria hau hakiria o hau ngari-ini. Ni gagekira kamini. Muthera kina mbeca. Muthera kona oi ngai. Batha. Njerega koigua. Nyina wa Kamau weti guku. Ndio gatumia. Naona kaje mukaratirira kababa. Kama kababa. Muthuri aretwo kababa. Na turomba serikali siguze huyu. Afadhali iguze mlima. Huyo na mlima kunasemekana isiguzwe. Haya mugathi kwa dio aga confirm uyu niwe mutumia na uyu mutumia na ciana ciake nici ruma aya nginya ciana ini Saimo kugura mago kana certificate marriage kana gukugia te aca no fata ni uria to confirm atakore nginya mukoma na kiria marriage certificate bora tu tunagira consent how no consent ya mutumia ukagira riu he kindu mukwandikanira no igwa kindu no tukana wanyita kindu ndauga consent ya mutumia ati nimetikiranetie kwendia mugunda mena muthuri wake. Ona eherie ciana tondu igoti ni eherie ciana by the way tondu wa muthuri umwe arite thina muno na akarwara arwara ndwari ira yari ndito muno mutumia wake agithi igoti-ini ni undu even ni undu wikiria wi mitandao-ini mutumia wake agithi igoti-ini akiwa ciana cigirĩtie mendie mugunda na baba no gukora akua ningĩ rĩu igoti rĩkĩona ningĩ ciana viracio ni cia gũcaria indo ciao ya ciana macarĩtie indo ciao gũtirĩ mũciari angĩkua Saimo nĩ ũndũ niwe wethete tondũ mũmũnyitĩte nĩ ũndũ wa igai koguo igoti nĩrĩeheririe ciana but umenye mutumia igoti rĩtieheretie mutumia no nginya akorwo arĩ hau na twandĩkĩre aige niĩ nĩtwĩtĩkĩranĩtie kuma hau Saimo rĩu ithuĩ tũkwaragia haitũ kĩamba ndigana hau njoke ha mũndũ ũragũra no na mũndũ ũyũ onake agĩthi kũgũra mũgũnda process ĩrĩa angĩhũthĩra no yo aca ũyũ atakĩgũra kĩrĩa atarakĩgũra ũyũ ekũka thuthuria wa kambuni no ũramwenderia ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũrehe inyuĩ already nĩ mũmwĩkĩire ithuĩ nĩ ithuĩ twambaga due diligence and that's why Saimo tukĩrĩ ũhoro wa title deeds wa DNA Saimo ndũngĩrĩ ũhoro wa title angĩkorwo mũtirĩkanagia na ene no. It's not possible. Not possible. No nginya ithuĩ nĩkĩo ndakũretere twamba due diligence ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio ĩrĩa yo no ita tũrĩkĩo due diligence ĩyo rĩ rĩrĩa tũkĩrehe ũyũ tũkũrehe rĩ tũkĩrehe Njoroge Kamau Waithĩra Oduoro Ondiek ociothe tũkĩmarehe rĩ tũkorwo rĩndĩ rĩ tũtirĩ cira nao na nĩkĩo Saimo ithuĩ ũrakorwo mũgũnda imwĩriga nĩguo ũrakorire mũgũnda bacon nĩguo he handũ ũrakorire bacon njigũ he handũ ũrakorire mũgũnda ũkĩrũgucia waya mwena na ũngĩgucia mwena ũyũ nĩ nginya barabara ndarekorire ciendeme ciothe haya he handũ ũrakorire waya itũ ĩrengetwo nĩkĩ tondũ ithuĩ twambaga kwĩriga mbere tũgekĩra bacon mbere nĩgetha angĩkorwo twĩna thĩna na neighbor nĩ akwĩyumĩria Saimo ũngĩgathe site visit ũkore muthuri ahĩtũka na banga kĩhuha tũmĩrũri tondũ reciria tũtirĩ twakora ũguo tũrire ngari yoka ndiona mũtumia acuka nĩkĩ andũ aya mareka gũkũ maũndũ ta macio nĩ mũrũga mwavoidaga nĩkĩo mwambaga kwĩriga nĩgetha akohe mũndũ wĩna thogothogo ya mũhaka eyumĩrie tene ũguo mwagũra mũgũnda rĩ mũkwamba kwĩriga na wambe ikare hau ta ihinda rĩigana Saimo ithuĩ tũtiragia mũgũnda ta wa ta mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ so the next project that we shall be launching the project ĩna kĩndũ mwaka ũmwe kuma nĩtwagũrire for real yes to actually nĩnemaga yes nĩtũrarĩkia kũgetha and it will be our next project God willing no mũgũnda ũcio twarĩ mũgũnda ũcio no last year May uguo angĩkorwo he mũndũ wa na kĩũria angĩkorwo he mũndũ wa na kĩũria eyumĩrie tene tondũ Saimo gũtirĩ kĩndũ kĩũguruo mũno ta gũtwarĩria andũ mathĩna na matiuma ho Saimo nĩ kũrĩ kĩrumi nĩ kũrĩ mũgiro na nĩ kũrĩ thahu nĩguo kĩrumi kiumaga kũ hĩndĩ ĩrĩa we ũrenda tu o kwĩyoera
Saimo ithio tikura mugura twikite ati rucio. No, it is not possible. Na tuko tukite due diligence ikinyaneire. Tutikura mugura oro uguo. Ona tuke for example no uguo gukiri. On tuke turaguri last month. Kadiko ona tuke for example turaguri last month. Niguo. Kato agurire mwori uyu. Tuwa mkato agurire last week. No, due diligence. It is our first priority. Tutanaba utora muigithia. Niguo. Utire tukatora muigithia. Tutafiekete mugunda. Tutekirite bacon. Na tutoranite na neighbors. Na mutete kwanza fara murathondeka wega muno. Tukatama nginya fara. Niguo. Fara rimo cimani ndo abura. No, it is a priority. Na sebo tweka validation ici ciothe nikio kwiraga ugigathie handu uthie ati mwathiciri visit wero ati bacon ni nya weka nyanga pale twendeni atire bacon 50 by 100 imefika sasa tuge sikire inye tu mukero savia ni yathi na mbere gwikira bacon. Run for your life, don't deposit in cash, don't deposit the money. Saimo niturekira show mugunda-ini niturekira show mugunda-ini turekira niki tondu mugunda ucio ri already ni wanyu korwo Saimo tutire mugunda ucio witu no ngore tukinyange hau tungiingatirwo na tutunyo kamera na Saimo hondo twikara mathaa maigana tugithia ona tugatinde ku hakuhi muthenya mugima he mundu urona ingirite na thome ni ndi ndona ona andu ingi moka gukwira oi tunaomba tupe hizi kuni director tuende tukapike nazo. Yes, kamera ingira muthimo yes niki tondu na nikio ngura tukathuthi site twikire hau ndetha koko mundu ena kiuria ndekuria arutia wira. I'm the director na ri hau live on camera. Ndetha Saimo nayo korwo wina wira niguo ba ko mundu twiko tukira nake kiuria. Yes, tondu Saimo we ambassador wa andu aya andu aya Saimo we kana thindo ciao umenya nawe muoyo-ini ugakorwo kiura Saimo na ngikwira muthenya ungikwira ngiura please ukandara tondu riuriro riakwa ni riuriro riaku nduka Saimo ni andu igana matiga brand ambassador today matikiro kama medical utagwo mugunda kai tondu mahitithirio ni ene ndakwira Saimo ni kambuni cigana ciragwitite ni nyingi arafu why did you choose Golden Dream by the way? Why? You know history. Yes, thank you because of history na ni ndagutaririe ngikwira ni na ithe ndianoka nginya mukiheana title na ngono uria customers kenaga ni ndarahuriro thimu ni mundu anjira arenda kugura broti na Golden tukaria nawe ni undu wa history iyo riu. Yes, because history ni jajagi na Saimo hede mo kinya gikora bothi hoy na the process ino ito ya kwenda kuruta wero ndina bia riu no weciria rambirie tha ici haya ungitara gikaro kia mbere tuikarite ri 20 on the last year kwa 2023 is it 2022? Yes, 2022 by the 2022 na tothiana nyuki mathiana na reko ngwire yari March 2022 tondu gutohenete tu ciana nyuki February 11 2022 niguo gutohenete tu no na nitende 2 years down the line more than 2 years now but gera kinyariri hinda no riri urokire wiguite ukamenya wathiko Saimo no wega andu aya mamenya mathiko nima twemwe uguo ndo wa mbere ni kwamba kumenya kuria ndathie due diligence menya no urakonderia urathiko undu ucio urakonderia ri history yake. Number 4 hoya hoya Saimo Ngai aikoro ni umiranitie ngoro na Ngai ndai kuhitithia nima aikoro ni umiranitie ngoro na Ngai niguo and I'm telling you this as a witness because I'm a believer na Saimo ni ndi mundu ukoro ukigire kwa Ngai niguo na ni uyu uguo ukigira kwa Ngai na ndigwa ni ukuingiriria mahoya handu ta hau uguo wa migunda no ndaigua ona githukia ba kuhoya Saimo even when the vendors moka gutwira kana ria broker njire na mugunda twaba kuruturiru niguo tondu Saimo ni uru muno tondu utiri then indo istenekanagia indo ciayo na tondu riga tugiye twira guka niguo mumaraya ndaiganagia tiri nduiganagia niki kwigi atuheana icio cieri na tuheana icio igiri matiganagia niguo Saimo tiri ukoragwo munyotu muno na tiri ugithaka naguo turia ni metu tungetheirio niguo ti andu ingi marakena twi nawe ndakwira ti andu ingi marakena tukerere twici one maramenya ni turera andu na kungi no gukumira mbara na njatukano na but we are not here to create enmity but we are here to tell people the truth niguo nikegure Saimo aikoto kuona muoyo ni undu wa kwira andu aya ma na kire turamenderia ma kabama
kaba tumiuge very true kaba tumiuge tuone muoyo niguo na nikio ndakora Saimo andu ai igikuhitithia igoro twe jehanamu all of us nie nawe tugatunganagia ruku twiraga Mikaeli utire muici na mucothi tukeraga Mikaeli woi irikana he mutumia wa mo irikana he mutumia ndateithiria ngora no Saimo ni kuri mundu ekiri mbia ciake cia mugunda ukimenyaga Saimo uratunya mutumia uti we mutumia wa ngori wonete thina agituma mbeca ciake ukiparticipate ukimenya thamiri imwe Saimo ndukana thamiri ya Ngai ikuthini waku na hoyage muno na wethithanagirire muno kuri Ngai because as you rise the things that kill a man, number 1 pride, number 2 ego tuhamwe na kutuika busy kuri andu aya ati matu mabeca ndingionekana nikyo ndemehana namba yakwa 0727 004455 yes 0727004455 ati yahoro we no okwe tuika busy tondu iha ni undu wao yes wenda ukore mwana wa makutano ni 699,000 niguo 0727004455 enda Malindi na migode yo yothe mukigura murumirire process icio ra iyo ndirakwira semera ke ngwire ino asset visit tukihigura mugunda uguo toba ko involve andu itura na cifu no tukihigura mugunda uguo toba ko mura mugunda niguo Saimo o ni tiri na gucokerera ingi o ni uri kirumi o ndo itheru Saimo ni andu igana mana koroho mbere itu ni ingi thutha uyu mari okuo ni tito ugakora ni mathirire yes niki Saimo ni kwa kwihoke Saimo wekana mbia na Ngai tigana kiambirira tigana na gitagati hoya kirikiro kiega niguo urikiririe na Ngai nona kiambiriria githina muno no Ngai ni okaga niguo arikia goka wigitagataini hoya muno niguo hoya Ngai ukarikia nake Saimo nikiona tukira andu aya tukirikia ni tukuhoya mo tuguthiitha Ngai muno tukarikia na mwaka uyu niguo very true Saimo ni ngakena muno tukona that first ya mwaka uyu nawe niguo tukarathira mwaka ungi mweru turathire na twaririe amen tondu Saimo ciugo cia kanua ni cire hinya rurimi rwaku nduri hinya niguo Saimo andu aya ni undu wa thina ucio marite nikio aingi ao ni undu wa kuigino kwihoka makihoka andu ro uguo na ndambite gwika due diligence ndambite ko thuthuria no ndina ruo ana andu angi Saimo andu angi no makihoko makituku makiuga ni mekumahe tero Saimo he mundu ma uratumanire mugunda na mundu ucio ni araguturire muno Saimo ni ithuirie by the way I know and you know me ugatuma mundu that one becomes emotional agoka akaheana maundu maria matariho wamuhenie ni weguna naki ni uria mendaga ngwire undu umwe reke ngwire mundu ucio akoragwo agietha handu angirio nake but Saimo do you know ni uru by the way ni ruo aramuhenie niki ni arehirie na agagutigithia kindu kiega agagutigithia kindu kiega ni ndira ruo tondu mugunda no tukendia na mugunda turakendia no uragurwo but I feel ngaigua mutumia ucio tha na ungimuthuri ungimuiguira tha muthuri ucio renda gwaka muthuri ucio ri it is a very funny story arahurire thimu ajira kahura tondera neja bohole ngoda cia cikuhiriirie ari ugakona bohole tondu ndira gwaka nyamu no ya ciana iriko cia gwikenia swimming pool bouncing castle na tondu okay ru arenda brot mugwanja wanyita na ndathire amune brot ndamura kabro kare gucagura kabro kerigeirie ya gukora haure nyika na ndamura nginya uria Saimo no ungigura mugunda bina fara muno na mwana uyu fara twikaga yaku wanyita ngimura uria gwika tor fara ne ya gwake ku mugunda wake uraneneha actually uramountaga even to almost 8 plots wanyita toru broti inya cia mwana uyu ri nizo cirigiti na uhe fara na fara ndena access ya kwa mundu ungi ko fara automatically tuka mugunda wake automatically toti kwa mundu irathi tondu yathi gwake au nikionaga broti cia muico ri ni ciko cinene ni ndu wa fara fara hari yathi yahingira ri
mugondo ucio kwa wake okay toro gutikora access ya mugondo kore tige access ya guturekania handu niguo koguo nikionaga Simon no thina gabara gaka none hare hera mi none kahingirwo ndungitetia niguo ndona mundu aria moka muico-ini magayana bara ya mita kere makayana 4.5 ndu amorete bara ino ri niki akigima hamwe ndigukũrĩhia nĩ bure mũthuri ũcio ndĩramuonia broti na ndĩramuonia ũrĩa gũgĩka na maũndũ macio mothe niguo but unfortunately ũrĩa aratũmire ground ri unfortunately na ngaiguĩra andũ aya me diaspora tha ngamaiguĩra tha ũrĩa aratũmire ri aramorire uramuonagia mapu-ini na ground ndiramuonia you see ni taru hau ya mukao tutamonagia tuko turiganitire mukawa wetagwo nda gutumire bici cia guo mukawa munene muno eni mukawa uyu capital dikere mukawa uri wetagwo nire muingiaria muno muno ndaba ni ndawona Travelers Tree Resort and someone can google a Travelers Tree Resort M2 actually ahu bere ya mugunda witu na uriganitire mugunda witu wa phase 2 to this to phase 3 matu ile tore 399,000 kuri muguru wa cash kuri muguru wa installment ya merita to ni 450 kuri muguru wa installment ya merita to ni 499 ndaya kora atiriri noi ni njui kuguothe so you see ndira muthuri ucio uri angikara handu hariku toro ha Travelers ri hena swimming pool no hatire mithako ya ciana kugu ndiramuhe kĩendia eni oita ndiramuhe ndia uria gwe no mundu uria aratumire ri na niguo hau hehega mundu angiga undu ta ucio uriga atia icio ngire mbeca theri icio ni mbeca theri ndukireke njoya idea iyo mugombere mbeca tondu ndigũkĩona mbeca cia kũruta wĩra ũcio wothe muthuri ũcio ni director nĩ andũ nĩ makĩaragia mũgacoka mũgekaga kana nĩ tũkwaria behind the camera tondu tarĩu ngũria atĩrĩrĩ we ona weekend ora holidays rĩ ũtwaraga ciana ciaku kũ na gũkũ kũndũ kũnene haya no megũtwara ciana bouncing castle it is expensive these days it's very expensive by the way na opportunity nyingĩ muno no menye nĩ bara-inĩ eni noita ndiramuhete handu erigirie nyika that land was amounting to 1 acre no ndiramuhe gici broti mugwanja imagine arahĩngĩcwo ndakora jana iyo ndiramuhĩngĩcire ucio nĩ akerira kana ĩramũhĩngĩcire nĩguo ĩke ũguo imagine nĩ kũrĩ mũndũ ũhĩngĩcaga mũndũ nĩguo tondũ we nĩguo nĩyo idea okay rĩu ndĩrorire ũcio gũteithĩka nakĩ tatire wĩhoketwo tu ũkorwo wĩ maitho kwanja hamũria atĩrĩrĩ twathie matu ona gutire mbica icio tegutire ki nona mbica iyo tuonagia hau nona nginya mundu ucio uraka hau nginya gutire mundu ucio uraka handu tuthiaga live na tuko na ona kene atira ndiramuria atiriri live no geke graphics ndungika graphics and also fought for ona riu ureka uguo niki ni na njira mundu atiriri haha ungikaigua ni ndatangatha mugunda haha na maundu maria ndakwirira haha ukore timo me ground-ini ona akorwo ni urarihite ugio cokerio mbeca yes by the way sema urudishwe pesa yes okay izo tirego hena mundu kiria academy yako ukiathi ukore ground na ti atene 500 meters away from us opposite na manyite saimo opposite mugunda-ini witu makore hathi na academy mundu ucio ndamuhe rutha agetie mbeca ciake as a director ndamuhe rutha kwitisha pesa na angigakora mugunda ucio ndukomeire rami aitisha pesa yake mimi nimempatia ruhusa angigakora kuma matu nginya mugunda-ini ucio tene athie botha ndagika iria turauga haha agetia mbeca yes mundu ugwitwo Kenjia Kenia arauga atiriri wengine tunatuma are not happy with our progress yes tondu mundu uria watuma ri na menya ni kuri andu nuna andu awiru na niwe wiru ni stage ya mwisho ya gutuika murogi aya murogi mundu awiru na murogi ni kindu kimwe tondu menye mundu akuiguagira wiru agathi kwa murogi yeni uguo mundu uyu ni wiru araigua kona atiriri mundu ena kiendia gikumuhe mbeca reke ndimuhingice na ni ndetikania no horo ucio to guthi kwa murogi saimo ni kuri arogi ingi me kanitha-ini ahonoki ingi very true me kanitha-ini mundu arara kinya Biblia na akarera na kigi mundu komeye Biblia uguo amigite niyo piro yake akarera na kigi Jehova ndaguthaitha arabasaka mundu sereka mama monye kadera
mundu ucio murathimire niki Ngai tacothereria ndaruma tenyo cio ni ndaturaga raidini ndamuteithagia Simon kwa ndu ingimaturaga muno kirathimo giaku Ngai reke ngwire undu I'm telling you he mundu wanjirire atiriri na we mundu uyu urotoma we ndagutomithia we ngoma ati we wika mundu kanini muno ndwagirwo gukorwo wina maundu mamwe wina mo mbere yakwa na ne mundu wanjiririe uguo na mundu wanjiririe uguo by the way I was surprised mundu wanjiririe I don't deserve what are you saying haya Simon haya ndakuria atiriri the worst thing tio thaka nginya na nona nginya kwanyu wikure okay wikure tinia rurira rwa kwanyu rurira rwa gwitu toroteri nginya wa kwanyu ni ukui okay the moment wa ukinyanga uguo so wanyu atigite uguo mutikage kindu ni so ari mukuri no aya yako yate oro ake uguo nikio njara hore ngari gwe niki yani ari mukuri no niguo ndakora atiri atigite athiririe gwitu tutikagia kindu and I'm telling you naitora gwitu ni ha mundu nyoni aiga ati no gwitu igania he mundu ngunete haha thini wa TikTok to nginya live kule mwana wa TikTok ati mimi ndoka Ngai gura jule cheupe aya ne kumoneta cheupe ni murata wakwa riu ri no nyita niguo kuri andu mathenagio muno kirathimo giaku atiriri ni kuri andu maigua mundu wi muri muno ekugura mugunda ndare amatumira kanyamu gai hamwe na we ndari agura akamo kuhukia akamenya nawe na ndanyita njira kimurate matu ni githaka tanyo ni hari matu kari to semo kuma hatona tuigira ngari tukomagira rami nginya mugunda nora ona ndi tugwika atiriri muthenya umwe director ngoka haria office-ini tuthire live office ure mundu twathi matu tuthie tukimeraga guku niku by the way marore ndeka iria tukahuthira na marore barabara iyo ri hana yes true by the way very important na muone nginya kure twahituka tukathiki tukiruga matu munino matu plus let me tell you Simon ndu ani uri tondana tunyore we don't have time ya guthie tugikira minyonyo Simon let me tell you kaba tutigena wiro uyu aikoto uka tuire andu kindu kire gitarikio Simon ni ndirafata muno mutoro wakwa thutha na ciana ciakwa ndirafata muno na andu are tu manjirora na manjihokete na mehokete Ngai nundu wakwa Simon ni kuri andu ingi muno Simon makona atu makacokere Ngai ngatho niguo twamwe makona hari Ngai aikorwo ni Simon mawi ha Simon andu tukahitithia andu acio ri we better leave this thing tugetogine tiri ngina opportunity nyingi muno niguo yes very true agituhe we don't have to use shortcuts tutirabata gutira tukiguthaka kara ya nini sasa ya nini hapana Simon you have a long way to go we are very young my friend we are very young mimi ndira gukinya miaka igana I want to celebrate 100 years my brother na andu makauga ure niwe wari direct yes nikada Simon ne kodo watu ko ndegituge kia mundu we jawa bururi ukire kio atumire mbeca ciake agikuhoka turiko ndakwira Simon ngakoro nyonete thina muno igikana kwitithia toro akohitithia ndu ingi muno haha very true yes tuhamwe niguo so it is I plead toro guthi ndu munene igika ni undu wa ruo ya mwanuona maduka maugite the affliction will not come for the second time mutigetike kugera ruo ritare yakeri niguo tiga ikwenda kugera ruo ritare yakeri by the way and I'm telling you todo muri aratana thaici ntumiranithie ngoro na ngwiciria ndiro program ri ciothe twikite na Simon thaici ni mamenyete and I can tell them I can advise them for free because they are my good friends as much as we are buying with Golden Dream trust this man niguo yes he has done his due diligence for 2 good years by the way tobani nake March 2022 ma ndakwira but the deal tulisiel juzi niguo wa ihinda rĩa Ngai niguo trust this man onake waite ihinda rĩake Simon ndũngĩenda kũnina tera subscribers ya mama ni ndirakũra he mũndũ nderire atiriri gathuri na mũrata he kambuni irenda gũkũhe wĩra wa ajirinde Simon ũngĩkagwethera mĩgũnda ni ũrĩ onetio athire akĩruta kambuni fulani kambuni yagwo nĩwe waikirio mahiga bio na ngĩrumio irumia rĩarĩ iritũ ũguo ũrauga rĩ kũngĩhĩtia gwĩkĩka kaũndũ haha reke ngwĩre no ũkaga haha mũthenya nĩ Simon we ũkaga rita rĩmwe wiki no menya kũngĩkĩka kaũndũ ona nĩ ũgwĩkĩra thimũ kaũndũ wĩkĩragwo ĩkauga we nĩ ũrona agĩkũhũrĩra no niĩ ndiramenya kana nĩ wona ũguo ndigakuona rĩngĩ ũguo ndingĩtĩkĩra kũhĩngĩca mwĩroreri
Semo jo mo kyo. Nyaba jokeri aigithia the gatho. Niguo. Ara matuhoka na matuhoka mbeca. Ara matuhurira thimu. Kuri mugithia uratumanite kuri mona wa Malindi. Ni rika Malindi na dito last weekend. Okay. Na investors maracokia gatho na marakena muno. Okay. Maracokora broti. Na ingi maroire quotas. Aingi marathire kuri mona kioneki. Aingi maragurire quotas. Na ingi maragurire phase 3 ino commercial. Na ngire makigura aria angi marakigura phase 2. Niguo. Na phase 1 no kurakiri. But ndakohe kurigana urwingi. Wore mugundo ucio uragurirwo. Ndimacokeri gatho muno. Ona kuri ingi muno magurite matu. Okay. Yes. As we talk right now, I have a data of clients who are arema matuhokete. Ona he mutumia ungi tukwarite nake muthi. Ona he ungi ugurite na ithue no aratuona guku. I'm telling you a testimony tonde amya rucini akona program ino ndimacokeri gatho no ire plot number 94. Okay. Awire plot number 94 na ndu wa gutuna guku ni no channel ya Simokei koguo muri afata muno toko macokeri gatho ni agurite na ithue no araigua atiri hi undu ucio ndirawete no ritu ucio ekenjokie guku kenyongerere na nguciria director ndio kana hetoga gikinya handu ati customer ya mareguraga muno akoro mundu ndi akigura broti kovia kongerero niko na offer ne offer tumahega akahe offer ne offer tumahega. Wow. Yes. Okay, that's good. Yes, motori na ndo kuri mundu hawe ja flori urite na ithue project ciothe na gurite kindu around 40 something plots 40 something. Okay. Dina kire yake dina testimony yake. Usually ni utongo hana ati. If you need that testimony, imagine plot 47. I have that testimony, I'm telling you my brother. Ona kikiwa ate thutha wa miaka 5 kana 10 kendagia kamwe ri. Ucio karena nacio. Million, icio ni million 47. Ndakwira ucio haya, he ungi urajire atiri. Ndakana muno kuna mwazimo, ndaugire ndikagora kundu kungi. Ucio ti ngai. Ni ngai. Ti ngai seimo. Na ngaheka idea goka. Niega ndiriguraga broti ici. Nina ndigukorwo ndina ihenya ria guciendia. Ndukendie. Korwo ndina broti nyingi. Aya, seimo. Nona ndagutha kindu miaka 50 haria 60 ndaigua handu ni hakinya milioni 2 ona ndio menye gutigakorwo ndio cigakorwo cia batei ona tiwe ni ukuruka horoka kwerekana heke waje korogwo haha ngahuragirwo thimu no mustucaririe mwena milioni ndu kwanza hau faraini kwanza hau kaiguaga simo gama gietega matuko maigema atuiga tu matuko maigi toni negera kuna Baraka Gardens phase 3 tuma na kadenge na ningumigweta haha etagwo Njaramba yanjira atiriri hena nduka ni kazini yake arendia mugunda handu ndamuria arendia atia arendia milioni 10 kihutitie na miru uko rauga ndamuria milioni 10. Can you imagine na mundu ucio ruwero mbeca iria agurite kia kiuri miaka iria agurite ri ati nginya akakwiragwo ni kuri thwari ganga ni kuri ki riu ku turario horo waku ri Baraka Gardens iyo ri wakorwo kuhana uguo urathaka we Baraka Gardens is like an estate simo ni Baraka Gardens ndimo ta mebli kai baithe tondu mugundo ucio ni munene mebli ri nona bypass tanoka mebli kwa na hiti mebli no na goko ino ni fara ria mama fara no eke yu yokire tu cia hau nginya muthi undu ngana kia ona ugikiona no ni kuona no na wabe thukuma ni guthigina baithe riu hau andu tondu ni makugura ri handu hau andu mangiaka tumicii twega ri ai zaimo korathaka na ni muthondekeire bara ri iyo akiri estate njega muno kaze mundu ni ndurona ngitirira goka handu hau ngetha itikie handu ni serious okay anga ni nguongerera kangi we tondu taru handu hau ingiongerera ri riu ingiongerera kia kingi hau uguo ri tuge ni ndikoragwo na ihenya ona ndaikaranga ri njake tu nyumba hau okahora thutha wa miaka igana ona ngatwendagia kana ngakombo ai no menye handu hau ni uguikara ona angikorwo uraruta wira Nairobi na riu undu ungi ungenagia wa matu ni tauni iria ci hau ni nyingi muno wina Thika wina Nairobi wina Mwingi semogre ngoro mwe nona farafara ya Thika Garissa highway ya ko do carriage Thika thaici uratuka muci munene thini wa Central Region tutiri muci munene
We don't have what? Muciĩ wotu gino. Asa muciĩ munene wetagwo atĩ na gĩthũngũ wetagwo city. We don't have a city. We are the first city in Central Region ĩkorwo Thika. Expansion ya Thika rĩ nĩ Matu. Aya. Expansion ya Thika nĩ Matu. Tondũ Kenya nĩ handũ he mũgũnda. Gorifa gũtirĩ mũgũnda. Actually kĩa Gorifa kĩrĩa report by it nĩ kĩrĩa kĩa report by it Gorifa rĩ tũrendia milioni 1. Tu hamwe. Ati handũ angĩ ha mũgũnda hau. Hetuka nĩ bias. Hakuna place ingine. Nĩ ma. Hakuna. Na umenye Matu rĩ nĩyo town ya kerĩ nene. Thĩinĩ wa Machakos County after Machakos town. Na Matu nĩ yakũra na ihenya mũno. Yagĩkũra nginya kwĩ Mwingi. Ĩni. Nĩ ũndũ investors aimo. Mũgĩkũyũ rĩ. Mũgĩkũyũ thikwanĩra. Aingĩrire handũ hau. Na ndakwĩra Mũgĩkũyũ oe Matu. Matu ĩcenjetie. Ĩcenjetie. Ĩno meyotie Matu ile twĩngĩ 2016. Tondũ ndĩngĩra Matu 2016. Yeah. It's not the same. It's not the same. It is not the same. Aikorwo gatauni kau kehu mbere karetwo Kanyonyo. Niĩ ngĩthiĩ akĩrĩtwo banda twakoragwo hau na rĩu theci no nĩ betũrũ handũ hau. Hena mabetũrũ no handũ ũrĩa kũrĩte. Mũno. Rĩu hau Kanyonyo haracoka hagĩeta itu. Yeah. Nĩgora kĩbandini rĩ gĩtirahutĩka. Nĩ ũndũ wa taitũ. Nĩ ũndũ wa taitũ. Okay. Nikio okay ni ndahuteka au ni mũgũnda wetu tondũ mona mũgũnda tarĩ taitũ. And that's a Golden Dream. We are very careful because we sell land that has a title deed. We are very careful. So gwĩciria twathoma maũndũ maigana ona tũkorwo na kĩũria na ngoda ko brief hanini na topic ĩno nĩ tũgathiĩ nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ndĩrenda andũ aya mathome. Ũkĩgũra mũgũnda maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgerera. Watuĩka no nginya wambe umenye ũragũra na rule number 1. Yes. Uragura mũgũnda na history ya andũ acio hana atĩa. Tarĩu ũkorwo wenda kũgũra mũgũnda na Golden Dream na hihi ũkorwo wanatunywo rĩngĩ nĩ ũraigua ndĩna ish ũria ofici ya Golden Dream kũrĩire na nĩ ũkwĩrĩrwo thiĩ kuo kora director mwĩre kũrutĩre history yake yothe mĩgũnda ĩrĩa mendetie taitũ iria maheanĩte ona wenda kũhe namba cia andũ arĩa mendeirie mĩgũnda nĩ agũkũhe. Director niĩ ndikwenda twĩna maũndũ maingĩ ngwaria ngerie hau no kwenda tukiendelea rĩu na topic ĩno next time tondũ maũndũ marĩa twatigia umenye tũngĩambia kũmaria haha nĩ kuga tũriuma thaa thita. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkera mũndũ atĩrĩrĩ warĩkia kũmenya nĩa marakwenderia mũgũnda rĩ what next. Yes rĩu nĩ ngwenda director tugĩre andũ ayo ũhoro twarĩra kĩmarĩkanĩro kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo nĩguo na kũrĩa tũkĩrĩ nakĩo nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩte tabarĩra. Yes. Ndĩmaririkanie ũhoro wĩgiĩ broti icio tũraria ũhoro wacio cia Matu. That is Baraka Gardens phase 3. Yes. Na tugaga waigua phase 3 ukamenya kwĩna phase 1 na phase 2. Na broti ici nĩcio ndĩrakwĩra mũrata wakwa angĩkorwo wĩ hau na tu we kwanza tondũ twaragia na rugi ĩno ya Gĩkũyũ. Ũngĩhĩtithia hau mũgũnda-inĩ ũcio tondũ ni andũ arĩa othe ndwarĩte hau gũtirĩ mũndũ ũrenda kwehera hau arathiĩ akona thahabu handũ harĩa nĩ hega igithia no ũrenderio ciringi 399 broti mũgũnda ũkomeire rami kũndũ kũrĩa rĩ no igua nĩ ũragĩkĩrĩrwo gate no igua kũndũ nĩ ũrenjerwo borehole na nĩ kũndũ gũkũru niĩ ona ndingiuga atĩ kũndũ kũrĩa nĩ kũrakũra kũndũ kũrĩa nĩ gũkũru tondũ no ndagĩka nini kuma Matu na wenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment director ndarakũhingĩrĩria na akwĩraga atĩrĩrĩ mũhũrĩre thimũ mwaranĩrie na namba ĩno 0727004455 wĩigire na handũ haku okorwo nĩ kũrĩa Malindi nakuo nĩ ũraigua andũ marathire kuo marakena gũkena tondũ mũgũnda ũcio wĩ handũ hega o ndagĩka nini kuo Malindi town no naguo ũkomeire bara hena commercial cia 180 hena phase 2 cia 130 na hena phase 1 cia 100 kũndũ kũrĩa nginya wenda mũgũnda wa kũrĩma wenda mũgũnda wa kũrĩithĩria mahiũ wothe nĩ ũkuona. Hũra namba ĩno ya thimũ 0727004455. Mbeca icio ciothe ndakũgwetera nĩ including title deed. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũcoka gwĩtio ndũgwĩtio atĩ mbeca cia gũthiĩ site visit. Mbeca icio kila kĩndũ nĩ included he mbeca icio ndakũgwetera. Na director nĩ ngwenda wĩrĩre andũ aya kũrĩa ofici ĩrĩ nĩgetha hihi mũndũ ũngĩenda gũka ofici no oke na akĩaranĩrie nawe. Alright. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera ona gũtwĩhokera mathaa manyu na ndagĩka cianyu. Twacoke ngatho mũno nĩ othe twanyitanĩra hamwe na inyuĩ na nĩ mwakigwo kũrĩa gũtwĩna project mwena wa Malindi wa batara
quarters tuna cio wabatara kure mona makutano wabatara kure mona matu kiro kwenda tu no kwanira hamwe na ithuĩ nĩgĩ ofici itu tukao mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na ofici itu ni functional ya kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ so aikorwo hau no enda gutucerera no ko gitucerera thini wa ofici itu Ruiru town BD House that floor namba yako ya thimu ni 0727004455 etia mafu gutumire mafu oro riu na guteithĩrĩria gukorwo gicagura hari ukorwo ukieretia mafu niguo gutumira mafu oro riu na guteithĩrĩrie hari ungera ukorwo ukigura namba ni 0727004455 kana 0743 422222 0743422222 kana 0727004455 nisemo ndacokia ngatho muno na twakigatha Ngai ni undu wa ihinda riu atuhe ngakoya mwekio na ego gucokeria ngatho ngegego mwe kurathime aguturie agwike wega wega wake ro kuigana aroguturie no gima mwega ature kugitirite ndakoro gima mwega wa mwiri Numagiro ya kure hudokiro yaku Kristo wage yakorwo ari hamwe nawe ona iguru ari iguru yaku akoragagiro tukona muthenya na wara ikare arangiri muno mature matwaranite nawe hamwe mahindini mothe ngari yaku ndikanage maguta amen makiria mothe gwaku gutikana hotwo na ndakuhera Ngai ndukana hoyo teithio amen ndwike wa kuheana igutuka kuheana Ngai gutongie muno amen ndutuka muheani amen no nani no guthi kuhoera director na Ngai akuhe uge muingi muno na thii ni Ngai no heanaga uge nigetha uhote gututongoria uguo tutwarite tondu kondu na uge he muthuri uranjirire atirire witagwo Apostle Shadrack Kahonoki aranjire kadeo ni nini no Ngai ni amihete uge muno Apostle yes Apostle natural apostolic na mato magithagia apostle apostle ndukeguthe githuri asa ndatika no kunyiha niguo aranjira kadeo ni nini na Ngai nyamehete ugi muno nathi na mbere uguo ri ni agutwika kana kambuni ni gutwika one of the best companies in Kenya iria te kuri gwetagwo uguo gukamenyeka ni kuri kambuni gwetagwo gukamenyeka niguo aranjirire ucio ni apostle aranjirire ndonyiha muno Ngai ronekana uguo Ngai athi na mbere gukuhe ugi amen na athi na mbere gukuhe kwihokeka amen tondu na kwihokeka no Ngai uheaga true na Ngai anenehie kambuni ino na amiturie na amehe customers ino ndikanage customers amen thini wa ritwa ria Jesu amen uguo niguo twahoya na guturie miaka mingi amen na amenyagirire family yaku amen witikira turikirie hau director na nini tuguthi na mbere kuruta wira hamwe Ngai atuteithie na atutongorie amen wiri andu aya magituhurire thimu mundu uri kwenda atumirwo mapu mundu uri ungikorwo wina kiuria oro giothe kiuria giothe wina any question kigi mugunda hurira director by the way ni ona ndire ndona kundu director arathia kaheana namba yake ya thimu pigia director 0727 004455 na nitumwendete muno muthi na mbere na subscribe na share God bless you so much thank you tomodethiria mahinda mega kirathimo kia Ngai saimo kire gituma thutha ne kiha kiro ikara hamwe na ithuĩ na kiro ikara hamwe na eroria yothe hamwe na aigithia othe tumahoere aria mari guku bururi-ini Ngai mwe muiga matuko maingi na inyuĩ gutura mukeneire kirathimo giake na ni undu wa wona muigithia muone umithio wanyu wa kuigithia aria mari nja wa bururi tumuhoera wega wa Ngai umuigane aria matai maratathi Ngai mwe turia mugitirite na ndamuhoera utundu umwe mwita ukwo mukainukia rwiga amen mukainukia kindu mukaugaga atirire nja wa bururi he kindu ndagurire na kindu kiria kiega muno ngitigira ciana ciaku ni igai koguo tukumuhoera Ngai amwike wega na amwige matuko maingi na ihoya ritu no rimwe tu kuri Ngai urutuganaga no heanaga matuko maingi mutikana coka mwithanduku thini wa ritwa ria Jesu mutikana coke muke mwambie kurira ringi amen tondu Ngai ni amwete platform ino murohiga muno ndio mora muiga muno na Ngai ara mutongia muno mutonge na inyuĩ mugie thiri tondu thini wa utonga saimo ni kwendekanaga thiri maundu mothe ni mendekanaga thiri niguo ndukenda kuiga indo nja wa bururi igiraga ugo kwanyu niguo nie ndakuria thi kuria mutahe no gutema ndatema no gutema twatema niguo ninyi twatigira uhoro God bless you and God do you good amen amen thank you ni no ni hosti ni mwaria
na niĩ no niĩ cameraman na arĩa othe manyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, arĩa othe ma participate, God bless you, na nyingi wa moyo mũrathime na mweke wega. Tunawapenda sana, tunawalombo, tunawapenda sana, tunawapenda zaidi. Asanteni sana, nyinyi wote ni watu wa nguvu sana. Yes.